Kamiti ya gũthũrima arĩa marenda kũihũria mathenya ma ũtongoria komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka rĩu nĩ yambĩrĩirie ihenya rĩa thikũ 32 cia gũthũrima andũ 111 arĩa mahoya mao metĩkĩrĩkĩte makĩenda gũikarĩra iturwa 6 cia komishona a IEBC thutha wa kũrĩkania na andũ 11 arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ. I am a person with very high coordinating skills. I'm a coordinator. I actually can coordinate events, I can coordinate national events, I can coordinate. So at this level, the reason why I applied for this position for the IEBC, I want to work at the national level. We'll do continuous voter registration and strengthen the voter education sector of IEBC. Gatagatĩ karĩa me ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ mũthuri na mũtumia wake. Ndagĩtarĩ Abduba Moluku Maisiolo nĩwe ũhingũrĩte ikereka rĩrĩ rĩa ũthũrimi, nake mũtumia wake ndagĩtarĩ Rukia Atikia agaikarĩra gĩturwa o gĩkĩ tarĩki 17 mweri ũkĩte. Unless of course we all end up being on the same committee finally, I don't see a conflict in interest, expressing interest. It was possible. There were instances I've applied where she was shortlisted, I was not shortlisted. There are instances where I've applied with her and I was shortlisted and she was not shortlisted. Thank you very much. Arĩa angĩ mathũrimĩtwo mũthenya wa mbere wa gwetha komishona nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Wajir Abdihafid Yaro, Abdihakim Adan, Abdinur Maalim Hussein, karani wa bunge ya Kirisho Abraham Kipruto na Aidan Nuri. Arĩa marathũrimwo marĩtwo raini kũringana na ndemwa cia mbere cia marĩtwa mao. Ũguo nĩ kuuga atĩ arĩa mena ndemwa cia A nĩo marĩ mbere ũthũrimi-inĩ ũyũ. Othe manyitĩrĩire atĩ nĩ meharĩirie gũthingatithia watho wa ithurano na njĩra mĩhang'o ya IEBC ĩtagakorwo no cuke. Our campaigns are always polarized. But if we can really promote this negotiated democracy whereby so that we ensure that people don't fight over elections, people don't fight and people feel that everybody is part of the government. Current technologies in voter education, voter registration, so that we are up to date and relate with, we don't exclude any group in the process of the electoral process, that is. Ithabu-inĩ rĩa arĩa marathũrimwo he arĩa maikĩtie mahoya ma gwetha wĩra wa mũikarĩri gĩtĩ na wa komishona na mahoya mothe magetĩkĩrĩka, na ũguo nĩ kuuga atĩ megũthũrimwo maita merĩ. Aya nĩ Joy Mdivo na Erastus Ethokon. Kamĩtĩ ya ũthũrimi wa arĩa marenda iturwa cia ũtongoria komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka ĩna nginyagia tarĩki 25 mweri wena gũtiriha mĩhang'o yayo nĩguo maingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rĩa gwetha marĩtwa marĩa magatwarĩrwo President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV kuma South Sea, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.